Akiaria thutha wa icera rĩake ithĩ-inĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Meru, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KPCU Daniel Chemno nĩokĩrĩire atongoria a thothaitĩ imwe cia kahũa kaunti-inĩ ĩno arĩa makoretwo magĩkuruhania rũhonge rũrũ na ũici wa kahũa ithĩ-inĩ mwanya mwanya kaunti-inĩ ĩno. All coffees that are being milled, we allow the farmers or their representatives to witness the process. So our core value is to be transparent as possible, and therefore we are not in the business of doing anything else that is against the law. Chemno erĩte arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia arĩmi a kahũa nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri ithĩ-inĩ. That given such support the government has given, all farmers cooperative societies who are storing their coffee before they bring to new KPCU or to other places need to have the place secured by having police presence, armed police presence. Oho rũhonge rũrũ rugĩte thĩna wa kahũa kwĩyoranĩrĩria thito gatatwarĩtwo gũthĩo nĩ mahĩtia ma thothaitĩ imwe kwaga kũrekereria kahũa gacio gagathĩo. And remember, farmers also tell you don't mill now. So when you get a huge stock, it's also part of what the farmers have said, hold on. No na kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Meru Coffee Millers nĩwe Zabron Babu akinyĩrĩirie ũthuthuria wĩkwo kũrĩ arĩa magwetanĩtio na njama ici cia ũici wa kahũa, akiuga ũici wa kahũa nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũrauna arĩmi a kahũa moko. Huwezi kuwa ngunia iko kwa scene of crime, sasa uanze kusema imeandikwa imetupwa, na hiyo ngunia ilipigwa picha na wanahabari, si ati ni watu walikuja, ilipigwa picha on the scene, na tunafikiria uchunguzi inaendelea vizuri kwa sababu nasikia yako na store mahali ingine. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ũici wa kahũa ithĩ-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Meru, hamwe nacio gĩthĩi gĩa thothaitĩ ya Kaguru kĩrĩa kĩrĩ imenti ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.